Wona kwaga Mukenya uguthii igoti-ini kuregana na uhotani wa President Uhuru Kenyatta na munini wake, mutongoria wa bururi no ehitithio ndagika o yothe wona thiku 7 ciathira. Angikorwo cira ni ukwambikwo igoti-ini, Jumatatu niguo ugakorwo wi muthenya wa muthia wa kwandikithia cira. Igoti rithikiririe cira ucio thiini wa thiku 14, Novemba 20 niguo President agirirwo ni kwihitithio angikorwo maumirira matigukanjwo. Maumirira mangikanjwo githurano kingi kingikwo thiini wa ihinda ria thiku 90, na uguo ni kuga githurano kingi kieru kingitafanio mweri 19 wa Januari. Wakiri Burumashua ni aratuthathaurira makiria. Ni kuheana thiku 7 nigetha guikorwo kwi Mukenya, na Mukenya ucio no akorwo Mukenya kana akorwo ni andu aria 7 mararugamite na Uhuru Muigai wa Kenyatta, no mathie petition, no mathie Supreme Court, na nitwigire na Kenyans ni moi kuikorwo kwina kaundu gatara gukenia githurano kia president guthia go Supreme Court magoti macio mangi mahego thiku 7 koguo gwiko kwina petition igutwarwo ningi gukorwo na thiku ingi 14 kuma cira ucio wa fairwo nigetha cira ucio uthikiririo na gukorwo kwaheanwo judgment within those 14 days. Oria tuonire hindi wege gwekirwo ni gwekitwo 2013 na muri nyanya wena na gweko githurano no gwekirwo guo. Wakiri Mashua agatuthathaurira uria bururi ungiikara cira ungiambikwo igoti-ini. Kungiria ndimetagwo Supreme Court ni wina korwo na majaji 7, no ni toi omwe ndarakeigwa wega mundu wetwo Justice Ibrahim. Kungiria wisdom mone ndo acio petition yo tinjaga cira no guteo gateo. Mutongoria wa NASA Raila Odinga uria wagomeire githurano kiu akoretwo akiuga githurano kiri na uigiririku kiagirirwo ni gwikwo ihinda-ini ria thiku 90. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.